Kai oiguara moto tito oturagiatu kata na igoro tito oturagiatu kadaida gai asanti asanti nake gai witoto ne mwihoke kuna ne mwagereru ne tuona thing the steve okite ega so bereka gari nene na gai wito ne kama odumega leka twikirwa ruboro ange the steve na tukoto ria kenu Otora debu ya mothode ke masura mothio mathode ku riu ngai wito ni yo nani na maundu mothe ni mega lekei twikiro ri borwa ngethe steve nigetha arehwo ni aini gikundi aini keheri aini ai ke feel maundu magire pio we wikarete theru gama na iguru riu we wikarete theru ndo gatuthukiri gogona we wikarete theru gama riu hello ndu we mboro ri andai guire mothe nyoria goro ya Kawala haria rwebo Tumai turia ndanyuire Mudenyo lea Dangare ire rungurinde Yesho kage aku Nekio kia gadura nirie Isho kire lea Hallelujah Kedirio kombo inde mwere Nekenaga Nioria ndanyire ire goaku Mudenyo lea Daturu lire vero inde Nejo enjera No etuare mudoko inge No kinyoshi akua Shike jere keri ya waku Gari moshamo Muego tasha pisho kaga Da kinya waku Da ikari reke iko ine No ledo waku Me wanyitire me wate Gieku hereria Mato makwa mageko idua Nangiru ideka Me wagere irengo weno Itare ambere Siakoa Oge siara keria waku Oh hari angoro ya shaya geranderuo no haya pire kuona nanda wendo waku dasha manirie na tuwi waku roshinde geriganderuo ne otuko wa mi DJ abiera barurege abiera barurege Remboro ni andai guire Mudenyo lea Goro ya kwa ya inamete Ebeneza Tumaitu ni andanyu ire Mudenyo lea Dangare ire rungure inde Gisho kage aku Nekio kia gadura nidie Isho kire lea Riando irio kombo inde mwonde Toina, toina, toina Mudenyo lea Daturu lile vero inde Nejo ejera Noe tuare mudoko inge No ginyoshe kwa Shike jere keri ya waku Gai mosha mo Muego tasha pisho kara Da kinya waku Da ikari reke higo inde Noe do waku Ne wanyitire mego ate Geku hereria yes, Matoma kwa mageko igua Nagigu ideka Ne wageri rengoro eno Gitari ambele We wahembirie na moko None niendae Geire gedori nyege aku Nyege naga Nyore ataimere yeho aku Mudenyo lea Daturu ligelero inde Nejo ejera Noe tuare mudoko inge No ginyoshe kwa Shike jere keri ago aku Gai mosha mo Wego tasha bisho kaga Atea, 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 atea.
Osio noe gai Orio taro raga madana mahida Oh aliango Yashaya geranderu Noho yokire Kuandana na wendo waku Dasha mandirie Notugi wakuro shinde Geri ganderu Nyotuko wa menyamaro Wanyo ganirie Kosujo kenyombare Kenda idia ndore Otugi ne waku deini Nandekendaga Nyole ando imire ire waku Mudenyo rea Naturu lire wero Wapi makofi ya Yesu wewe? Atahora hii makofi wega, hora wega, hora wega oguo, onde oguo. Unaweza pigia juu, pigia juu, pigia juu, pigia juu. Eh, hivo. Asanta. Asanta. Gotamboro kiamada, noke humbera. Dore jara haga guaku Tua irio ngoro Niro dana kuraro iria Dagurare irio Imamo inesiare atendi We morigiti Na muahi wa mati hangio Deja neta Gotora demo ira Halleluja Niore ando imere ire guaku Mudenyo rea Daturu lire welo Nandie nito enjera No eto are modoko inge No ginyosha koa Shike jere keri ago aku Gai moshamo Muego tasha pishoka Eha, negenaga Ni uriado imbere irego aku Mudenyo rea Daturu leire wero ine Nejo ejera No eto are modoko inge No ginyosha koa Shike jere keri ago aku Gai moshamo Muego tasha pishoka Asanti, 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 asanti. Toroga meteora oguo, toroga meteora oguo. Totiaga maodo tari kawaita, elosio gei. Ithu ne tuetiketi yate maodo mothe mahota tekega niodo wa hinya wa gai. Na todo maodo mothe nega yotomaga mahota tekega na magire. Taruithi kutimanage thina keige. Na riu thaici the gai datuthondekera maodo. Erosio ke gai wito ne mwihokeku gai wito ne mwihokeku ikakora kwera mudu ira mudu ucio muriganetie tondu ndu erosio waikaratia mwire gai wito ne mwihokeku gai wito ne mwihokeku na toro nie jitiketie na mahoya tukoba tuhoe no mahoya madu aya no mamwikire undu hau ni muko na ri wega ugu ndenda gukuhe nginya we kanya ugweta ritwa ria Steve Bere ya gai mutungatiria ta na hoya ne turaiguithania utigirire ati kanua gaku ni gatumuka na tondu ukire igongona riri utige ni wagwetari to ria ngethe Steve tondu ni ndungata ya gai na ni ndungata nene githitiguo ayaguo kwa kuna iguru guo dige hota gugucokeria wega waku mwathani wa igulu Kuhoyo tomage Gwende monona Leutu mora kanua gaku Ogwete ritualia Steve Bere ya gai mora dhimidhiore yo geda Todo no yo ogwete Na okete kukone todo wake Umwere aladhime adugateno yake Umwere atore adugateno yake kura ihu Umwere aladhime uinu wake Umwere amwekere maudu manene Na igo gona lia omothi Gai uito amwekere keodo Onaka gewa tola ririkanaga Ate dakeri dana gwika igongona ria muthenya wa umuthi theini wa ritwa ria Jesu acio marahoya ni mareka wega acio maragwetari twa ria ngethe Steve mbere ya Ngai ni mareka wega
na mahoya macio murahoya ni mo ngai athikireirie na ni mwaraigua noguo ramuhoya niguo egwika leto ini ria Jesu Kristo wa Nazarethi mwathani ciana cia kugu ira kuhoya cigwe ugu athuria maragweta mwathani maigwe ugu atumia maragweta maigwe ugu aritu anana kia marakuhoya maigwe mahoya macio maraguthaitha namo maigwe ngai witu ni undu wi ngai thini wa leto ria Jesu thii na mbere piu dikuhingiriria mundu ucio rahoya dikumuhingiriria thii na mbere na kuhoya thini wa leto ria Jesu nake mutungatiri Timotheo etekire gutuhingurira wega na mahoya asante Jehova mwene hinya wothe nituoka mbere yaku nigukwira turakwira ni thank you ngai we ni we ngai tondu kuma riria gukeire o nginyagia mahinda maya Jehova ukoretwo amwe na ithui Nibi ora koretwa na ithwe mifango ine no yothe Jehova. Ngai wakwa mekuete no gatweka wagutume tweke agukinyanira. Niwe watuma wega waku Jehova. Utweke wagukoro wi amwe na ithwe muthenya wo muthe Jehova chire. Ni twagucokeria ngatho ithe wa maroma itumwathani. Ni twaiga we mwega na twaiga gutire ngai ungitawe. Ithe wito ne thank you. Ni undu wake ugikyo tunengerete. Ithe wito kia mwana uyu ngai niwe waririo kiuga mwathani ateno ni njata na ni gucangarara mabururi ni maingi ngai ni tuonete uguo ukimunyita na guoko gwaku riu tuoka gutangatha daimono ciothe iria inyitaga andu aku migwate twaiga gutire ndaikahota kunyita mwana uyu ngai we niwe wambiriirie wira mwega Veino wa mwana uyu Jehova Ngai na niwe ugoka kurikiriria Veino wa ritwa ria Jesu niwe atumite igweke ithe witu bururi wi wothe niwe amunyitite guoko ugakiria maroho mothe maria maigite ndari kundu arathie we wi Ngai wa mwanya tugutura tugucokagiria ngatho tugutura tugite wi mwega ni tui wi Ngai woyanaga kuona ni woete mwana uyu Ngai ona riu no turakwihoka utweke wa kumutiithia kungikinya ni kuri kigongona thiini wa nyumba ya ithe gicokagia andu thutha twaiga ti uyu uyu ti wa gucoka thutha Ngai uguo mwikirite ngia ya guthii mbere ithe witu eguthii na mbere ithe witu nginyagia matuko make ma muthia twaiga rurimi rwake Rogo tura rwaragia ngumo yaku. Twaiga rurimi rwake. Rogo kinyira nginya ndurire. Ni kuri andu mariguaga thauti yake. Ithe witu magakugoca. Ni kuri andu mariguaga thauti yake. Ithe witu kamahonokia. Thiini wa ritwa ria Jesu. Twagucokeria ngatho. Ithe witu ona gwataya mokite. Ithe witu mokite ni undu wa wendo. Reke wendo uyu wikirite thiini wao. Ithe witu waguka gutuga mwana uyu Ngai. Reke wendo ucio ithe witu uturie. Na kuhitukira wendo ucio mwathani. Itikira kumambararia. Itikira kumeka maundu mega. Itikira kumatugiria. Itikira kumakinyaniria. Thiini wa ritwa ria Jesu. O mundu o mundu akoragwo na itanya riake. Ngai wakwa ndaguthaitha utuike wa kurikinyaniria. Ithe witu urokinyaniria ona gwata matanya maini aya. We niwe uneanaga ritwa. Uko utuike wa kumane ritwa. Uko utume Jehova Ngai. Maritwa mao magwetwo. Ithe witu makamenyeka Ngai. Ona gwata ndikia ya mohoro Jehova. Twaguthaitha urumeka maundu mega. Guoko gwaku kurotura nao. No turi o magiteire. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tugukinya ihinda ria kuheana Ngai. Ndaguthaitha uthie na mbere na kuhutia ngoro cia andu aya. Ona gwata cia andu angi menja ino Ngai. Ithe witu utuike wa gutuma matuge mwana uyu na irathimo ciaku Ngai. Nario ritwa riaku riture rigocetwo. Twagigucokeria ngatho na twaiga gutire Ngai ungi tawe. Uroma rathima no makinyiria utugi waku. Thiini wa ritwa riaku Ngai na ria murugwo Jesu Kristo niguo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Lejo no horere Ngai ruherwega gukira ru mwongerere ruherwega tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku na maundu mothe ni meguthii wega otu mudi neyo tondire siria na ndirete kia ate mundu gwitwo ngethe Steve Ngai ni gukurathima muno na Ngai ni akurathimite
na andu arona mokite guku mokite na wendo muingi na to ndarora thaa yakwa ne ndirona ni thaa 11 na dagika 22 na no muhaka mwathani andeithie tu uria nguhota gutwana na mundu ya aina ni uria uraima uria uria retwo esi ndenda tuine rwimbo rou ni rwenda twambe tuine thaa ici na ni rwo watumanjaria ciugo icio nengera na ucio nengera na safi nengera na safi na to ni ekurathimwo muno umuthi na andu atho mokite ni tondu wake aya ndenda twambe twihoke ati kirathimo kia ngai kiagi iguru riake tutikuimba ira ucio ngi tutikuimba Nido na kai kuria ndume kuimba no ya ndume kuimba mamenye kagatene ndo ta kuria ndume kuimba ira ucio ngi tutikuimba e kurathimo tukene tondu niguo muoro to witu na kuyu nikyo gitumire tuke gukenerera mundu uyu githi tiguo ya ndwa ngai na ngai ni guturathima ruha handi he guthia ti tondu mwathi ka kuria ria methutha no ngai ni kundeithire he guthie tikamake no mutikahikere muno ukaisi wawiri ndeta tuine rwimbo ru tu hote kuifanga ati wahoete ndathimwo wekite ati watu kwari murata wakwa no ria ndarathimirwo kiimba na tondu guku ndina kwina andu akuimba guku ndirona twisa wabiũ na kirathimo kia mundu gwitwo the Steve tuine rwimbo ru tu onokorwo ni ibungo igiri kana ithatu ru mucoke mwitikire uria roho wa ngai ekundeithia uguo niguo tuguthie na ngai wa muoni ekumurathima iyo maiki hau ukawaru ino Murega. Murega rigi. Tago esi wabiri. Ruga maito ine. Ruga maurie mundu ucio ngiimba kiwarathimo. Ithetigo. Asireta ero boru. Nande koro ina ithetigo. Kwasa ayeni. Tue Saul. Yo kajari oro wa mundu, mundu ria tuya kirathimo. Aiba ore ria twarathimo, twatukumana agenduka. Aiba ke mundu uyu wa Ngai, aiba ke riria ndarathimo. Ima Hola karohe kanini kanini yoko ndoraiba Age kwa ndoraiba Cecile